kai no gari umuthi kurathi no ngai akiri omwe ne to guthiora uguo tondu wa mundu turenda riri nakagucia waya weri amuri riu ri uria nginya kabothirage we horera ro riu ri my sister hello we mwega ndi mwega we witagwo nyitagwo Penina Nandwa kuma Western Penina Nandwa kuma Western Western hadu witagwo Butere riu ri to ndaigua kiaria gikuyu ri no wagubundithirie gikuyu nyendagia rutanga wira wa hoka nyendagia kugu tauni nyendagia Mwarero Butere guku tauni nyendagia ndi hoka nyendagia na atumia agikuyu ni nginya ndingimenya tu mai gubundithia gikuyu turutaga wira nao marenga na ni gikuyu igaria Githwagiri magacokia na gikuyu ni ndamenyere gikuyu uguo tu na customer sioka nginya mugikuyu twaragia gikuyu tu koguo riu ni umenyete gikuyu kana gaka ni gakwa ni gaku ni ko gikuyu no riu karamaka twaragia Kiswahili na kitu ngakona riu mamu wararia gikuyu all right ni sawa riu ri guku wigeraga ku guku Nairobi njikaraga Kayole hau Kayole wanu no wageire mundu ni mwenyewe ri ndi mutumia ndi mamu wa ciana nduke ni 5 ndire muthuri okay so wena ciana 5 nginya uyu ndi ciakwa ni 4 ndoyo ndi ni 5 daici riu ri ni muthuri athire ku ndi muiretu ndaikire ku gicagi ikaciara mwana muiretu na kihe ndikatigana na muthuri ukimatiga ku ciana igoka nacio Nairobi ngatika ciana gicagi igoka Nairobi kwetha wira wa nyumba ikona wira wa nyumba igandikwa na mugikuyu ndikaikara nake miaka 5 miaka 5 no wega miaka 5 ikatiga wira ucio mundu akafundithia wira wa hoka kagira ciana ciakwa kambelea kwikara nacio haha Nairobi. All right, thank you. Awe chonjo ndukamake riu ona towe umuthe ona mundu cio acio nge moima haha yo na matire na thuri ndukamake riu ri weri wina mwana haha mwana one wao mwana ri mwaka wa 2014 ni nyendagia tauni ikaruta wira wakwa wa kwendia ikahiga tuthuburagia na sikari cia kanjo ukaigira wira waku tha kumena ginasara ikendia kinya tha 4 ikahiga tha 4 ikatikuya ngari ikona mwana tha 4 ya utuku ikoya mwana atu mahitukite ni ekauga atiriri ni mwana uyu ri ikamuituka ri ikuya no ikachukua ikoya kikoi giako kia mathai ikahiga mwana ng'ong'o no tweki atiriri ujerethere tu niguo utiga go strain ri twaria gathwari hanini ati mtoto ni ndanyita reke twari uguo ikoya suka eka mwana ng'ong'o ekaruga mawe hau dakata 20 ekaeterera ka mutumia atiga mwana nakathie kioro na gatikathi iketerera ekauga atiriri ni mathaa maya ni mathaa no marathie tikanyambe ndikwaga gari tikanyambe ithie ni egathie gari-ine igathie nginya nyumba igakoma rushine ri ciana ici ciakwa igire cigokera ri zikajuria atiriri mamu na mwana nikamwira atiriri ni riri ndagurire mwana ira kindu gikajira atiriri mwana uyu ndamukora tauni itware kamugunji ikathie polisi ya kamugunji ikamera mwana ri ndamuonere irutuku akajuria niko nikamera bakajira totike namba cia kucia thimu na namba cia kibande tukuona mwene ri ndigukuita tukagwita in short mwana uyu wa moire kuria street ne retiguo atigitwo ne nyina ati athie kioro na ndacokire in short uguo niguo mundu ugwitwo Penina aroiga ati mwana uyu uguo amonire
street-inĩ na mũtumia mwega na mũtumia mwana ũyũ rĩ marĩtwa make nĩ ũmoĩ hehe mũthenya ũcio rĩrĩ mwana ũyũ uma kana mĩeri 9 kana 10 hau akaguruma akarogama akathia step 1 2 akagwa koguo na ndwa nginya kwaria rĩ tiũĩ thikũ icio sawa rĩu tũkĩrĩ na mwana haha na mwana no korwo nĩ wamũhũrĩte mbica hĩndĩ ĩyo wĩnayo thikũ icio rĩ thikũ icio thiĩ nginya thimũ okay sawa ndwarĩ na thimũ hĩndĩ ĩyo mũtumia wĩ haha nĩ mũtumia msamaria mwema na etagwo Penina na Nandwa Penina Nandwa kuma kũrĩa kũrugwo gwĩtwo Butere Western na nĩ mũhũri biacara nĩ business woman ũkeitaga business woman githĩtiguo ũkeitaga business woman tondũ yo nĩ biacara mũhũraga ona nĩ hĩndĩ ndarĩ ona nĩ business man harĩa kĩrĩa businessman ametagwo mobile ukayuga ama mobile business woman no kuria mundu athitangagirwo hawking without license githĩtiguo na niĩ hĩndĩ ndarĩ huka handũ etagwo Girogon no ngĩthia hau ũrie nĩ megũkwĩra acio mendagia magoti no rĩu rĩ mũtumia ũyũ nĩ msamaria mwema akĩoya mwana watigirwo street-inĩ na maikarĩte nake kuma 2014 nginya thaa ici na nĩ arerete rĩu arenda rĩrĩ mwana ũyũ rĩ amenye andũ ao mwana haha na rĩu gatigirwo karega kĩndũ mĩeri ũguo kena nĩ kahota gũthiĩ akarogama step 1 2 akagwa agĩkorwo nĩ watigire mwana street-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ itiganĩte mwana twĩ nake gũkũ na nĩ areretwo wega agĩkorwo rĩngĩ he mũirĩtu wanyu watigire mwana haha rĩu mwana ũyũ rĩ atigirwo tũtiũĩ rĩtwa rĩake tũtiũĩ rĩetagwo no ngwĩciria mũndũ gwĩtwo Penina nĩ amũtuire rĩtwa Penina wamwĩtire atĩa mwana ũyũ rĩ niĩ ndĩ mũirĩtu ndĩ ngoragwo nyendete rĩrũ rĩtagwo Faith na Cynthia mũirĩtu mũnene ndamwĩta Faith ũyũ ndagĩkorwo ũyũ ngĩmwĩta Cynthia Riziki nĩrĩo rĩtwa rĩmũreraga Cynthia Riziki all right rĩu kĩrĩa ndĩrenda wĩke ndĩrenda focus mwena ũrĩa kamũirĩtu tũneanĩte ndĩrenda focus mwena ũrĩa na ndĩrenda gũgwĩtĩra kĩndũ gĩgwĩtwo rĩa mũico Nduthi na Muhesh agĩũke Nduthi mũthemba wa TVS igĩra thĩinĩ wa hau lũkũhĩtũkĩra M-Pesa bill number 777-892 account name wandĩke rĩtwa bike ũcoke ũrũmane na bid yaku bid wagũra makĩria maigĩrĩ ũkaheo ĩmwe free harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 20 maũndũ maku maikare mechonjo ndĩrenda Nduthi ĩna shopping voucher ya 10,000 Kenya shillings ndĩrenda ũbid oro rĩu na no bid gatagatĩ ga 500 na ngiri 3 tondũ hau nĩho horo ũkirĩire all right how low can you go ndĩrenda gũkũririkania atĩ thĩinĩ wa Farmhold Ventures brought iretwo Thamani Gardens Matu rĩu ici nĩ 50 by 100 no renderio 250 rĩu waigĩrĩra ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhaga na mĩeri 6 icio ciĩ harĩa Kivindani Masinga bypass hũra namba yao nĩ 0704 000 0704 000 haya maũndũ rĩu magĩũkĩte wega rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria rĩu mũtumia ũyũ oima haha ndĩrenda gũka kũneana mbeca mang'otore na ndĩrenda gũgũtigana paybill number nĩyo 757579 nĩyo ngũcokerera rĩngĩ nĩyo 575759 nĩyo 575759 ke ngũcokerera rĩngĩ wega nĩyo 575759 account name andĩka rĩtwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe ũguo rĩu yarehwo harĩa 575759 account name andĩka rĩtwa Demo K ũcoke rĩu harĩa ha amount wĩkĩra igana rĩmwe no ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra no guo mĩeke yaku ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo mũndũ tũtige na nyamũ haya ndĩra tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu kwĩ mũndũ gwĩtwo Penina na kana kau nĩguo tũmenye nĩ atĩa kana kau angĩkorwo we nĩ ũĩ mwana ũcio nĩwe watigire mwana no nyende
uke guku gwa kameme kayo ka muigi kana wigire thiini wa Facebook Nyari original fan page unyandikire message Nyari official fan page unyandikire message all right ndera tuikare o haria all right kana ne kana nehire haya nataka uangalie pande hii sasa haya kagaikare ro huko ucio niwe moiretu uria turethana ni njui andu ao ni mekuoneka we watikire wakonete street iriku ku bus station gagekorwo he kana gaku koreirie bus station gakairetu no nyende ugatigirwo na ki hehe nenguo tu cia mwiri ni kindu kiria kya kumakia ri mwana uyu kĩongo gĩkĩ ndagorire kĩkicinu gatire muhunu all right ndatwarire ndiwe ni no wasti na mwana rigi na ni wageria muno ni kwaria gikuyu ni ura umekazana sana makofi riu ri we ni tugukianiria na ngoje sasa report kutoka kwetu sisi niguo tumenyane atia ugucoka mwena uria no kuonio the other side utambiwa vile tutafanya riu wendagiria ku ni ekambe kwedia ri ndambiriria aria Kenya aria ndoria thaici Kenyatta Avenue haria Jamia Mosque wendagia ki ndenda ngasifu na thogithi na face towel no kona indo ndengia kindu kia ciana kuria tondu ne kanjo ni mathumbaragia muno maganyitira wira wakwa ukora koguo riu njaririe kanjo ndimere mahora horere erute wira wakwa mahora horere erute wira ndere ciana ici thank you ndenda umire hau uguo na uthie mwena uri ungi ni mukwaria na nongari githete guo no nako ni tugutumira mutu wa kana gaka umuthi na rucio tumenya ni atia githete guo thank you God bless na ngekoro no wende go support kana gaka gakiri ke muci kamuiria konete andu ao ni tukwa unjaririe tumenya ni atia ni kana fatara o uteithio all right God bless no ngari reke andu aya moime riu tumenya ni atia ukune gwa kameme kayo ka muingi asante sana God bless sasa ni mheshimiwa no wa njo ya hau the ethi akare uko ikuru asante sana mheshimiwa thank you ngai akurathime na gwike wega thank you aya riu wena waiga no wende mundu narenda tuendere ciana icio narenda tuendere ciana icio ciakwa cinenehe koguo no wende mundu mwethe kana wendo renda nikurera tu ciana ndarenda koguo wendo kwenda mundu aya ucio ukiukana njire no wega aya sasa okay murere ciana sawa oiga arenda mundu magiuka matindikana koguo aiko we kuna no wende mundu na ringi ona we na ciana muka mutukanie u ni mundu wikio na nwaigua uria arekazana kwaria gikuyu uyu we chonjo na ni mundu wina ngoro njega mundu raikara na mwana utari wake utarathie ri she's a great woman God bless aya kwina andu wega na andu wega ti ati ni aria makoragwo mena reke ngwire kugia na uheje ndugathie muno ndera gugutuma kuria gwa tatu maundu ni mega muno oya namba cia kucia munyaka ithatu unyitithanie cingihana cia tatu kirio ukuigirira gatagati ga 10,000 ukuhurirwo maita na magana matatu maundu maku maikare mechonjo riu uguo niguo gukihana riu ni ndenda kwambiria guka kuneana ing'otore ni mundu gaka ni gegukura mundu gwitwo gakunga maikazi ni njira ni agukagurira iria asanti sana Elena gacomo ona kiroiga ona kenia kwenda mundu na kwena scarcity ya boys out by the way kwena scarcity ya boys out mundu gwitwo muhesh umenye uguo ko mundu winyiteire aikare na yake mundu winayo ona gaboro gabioro uguo muhesh niguo woneke wega mundu wina boys out yake eke atia arore wega ameige wega onake Elena gacomo ona njira onake igiona mundu na akorwo ni mundu nake na mutwe mwega njega ni to gufixa andu nae
no Njengo igire ati kienyeji ati ni Uganda ona ugu ni kuri cienyeji Muhesh Yo riu ri ndona uria tutengeretio ni githagi gitu ri no tukugweta kaundu ndio ni ate gwathii no wega ni maundu maingi hire twina ndagika ithatu kindu kia mbere nyambe gweithie we mwega ndi mwega muno kihitahitano no uratindikana nakio no ndiratindikana nakio ndingitiga kurugama women rep ndingitiga to turakenda hinya turute wira o Nyari niguo tutari na hinya ri tutangikihota na ndathire Faith Impact Church haria hendagwo HBK ni twatwarite mutu na atumia acio ni twaririe nao na makinjira ngugeithie muno no ngwire atiriri na atumia matua undu ni matua atikiro ciaku ni mahithite magakurutira mweri kenda mweri wenana githio tinde to njega ni njega ngai arogocwo muno riu ri kundu kumwe kuri urariku tone ndakwonire Mang'u ni ndathire Mang'u children's home na area cia Kang'o Israeli igegania kwanja igegania ngikora hena mutino mwanaka wa guthitwo nduthwitwo Mungai yamba guthie thibitari tukimutangira ndagitari ngigua ni ugatwarwo Thika na ngoretwo ngirumirira uhoro ucio uhoro wa andu anduthi Mungai ni arathie no areka wega ana no ndiramugurira thubu twaragia na mamu wao na mamu wao akinjira ngugeithie na itura riu he mutumia twarehete twethaga turio process mwana wake worire story ya mwana uria worire riu ri no otherwise ndathire children's home ciothe cia Gatundu North ndathire Amikabo ngoria gwa Pastor Richard ngithie ngitagwo familia moja ngithio ngitagwo New Vision nio itura ria Israeli na nderirwo ngugeithie ni andu mari hau bara na ngimega thoko hau na neighbor ya muciucio kwa wa muneneri nikuo twarire savasi na twaritwo ni haki na andu angi haki wa gathirwa na ndathire ngitagwo ushuhuda ndikiri mitero na ndathire bado ngiona atumia akuru itura riu ria mitero na Kang'o riu ri ndeto eno ya children's home ri andu acio ni mathomaga ku by the way Nyari ri nginya taru children's home icio ndakuria ciana irekire form 4 itari na matumaini hau riu ni ho ndirenda guka angi me secondary ni kuri na andu acio umabangeire atia kwanja ndari kumomiriria ngimera matigagũagũe na matikoneta mena thina na nie ndaheo giti giki nie andu a mbere kurora ni ciana cia ndigwa na cia muthi cia thini undu mwahote guthoma tondu nie na nie ndi mwana wa muthini na ni njui ndathomire na thina muno kuria rwaka primary Mabruki na Tigoni secondary ni aciaria kwa kuhinyania gutua macani ngiuga mwana wa muthini ni ciana ta icio cia andu a macani ciana cia huka ciana cia ngoria ina ciana cia ndigwa to mwana wa children's home ri taru he umwe ndathire Nyari mangeigua tha kairitu kamwe ge form 2 na mamu wa arakwire last year ugo na gatihokete guthie children's home kugo na njira nguhiri wina mubango wigie ciana uhoro wa githomo basari nona thina tungihota guthomithia ciana mwana wothe wa kana tutekorora background ni tukuinua Kiambu tondu ni tukunina mathina na twainua Kiambu ni twainua Kenya yothe twakinua Kenya yothe taru ari o mudathire ngikora aciari ni makure ciana ciku cia nyino mwe inya ciana icio muturire wao ungibaca family ya baca yo ni athira na tondu ithu turendwa gucokereria nginya family cire ngona ciana ta icio Ngai agitweka mundeithia njitikirike maitho-ini make na maitho-ini ma andu a Kiambu ciana icio no tucithomithie alright riu ri ndukiria andu a Kiambu ni magakuhe kura riu nie aikari a Kiambu county ni mwana wanyu uria ukurite na mitangiko na mathina maingi ni undu wa tha cia Ngai akanginyia hau na uria uhete mirigo ya andu ake mathina matiganite ndamwihoya mweri 8 mweri 9 wenana ndamuthaitha ukarora ritwa riakwa Macino Ngari na ndina kiama gia Tujibebe no ngiuria wa njanjo nduri mundu ngikuria tondu ni tugaikorwo na my agent ndugamite na kiama gia Tujibebe ndamuthaitha murugame nani na muhe hinya ni ndiroka kuga ndoka kwambia wira ni muonete ni ndutite kabisa taru kiumia giki ndiracokia ciana thukuru iria thomithagia na njikaraga nacio ndagikeno gwakwa kwe mwiritu rarutwo
muiretu ndekete rugano tuteguta ndateithirie warutitwo miruge kanini na ni arahika umuthi ararutwo gwakwa koguo ndauma haha guthii kuu etagwo Kedi andu aingi no marore story ya Kedi na nderirwo ngugeithia no ngithia kundu kuingi twacemania na Father Njoroge wa Kiganjo akijira ni akena ni wira witu twacananirie nake children's home yo itagwo familia moja na ithe na nyina wa Bati akuria Kinariri ku Kinariri tutikirira mwana Mofat uria tugucokia thukuru na gigi ambassador wa kuria Kieni haya nake nyina wa Sami wa Maina wa Tharau bari ya Tharau yotheri au ndariganirwo ndari thoko ya Kiambu andu thoko ya Kiambu otheri manjirire atumia athuri anake airetu maranjirire twi hamwe na kuria kungeitana riri kuria guothe thiaga njiragwo ngugeithie Ngai akurathime na gwike wega turikie riu wira uyu niguo tutiga na no ndirakena tondu nawe kuria wathiire no njiragwo ni urahoera kura na wira tutigatiga ta mahinyiririe niguo turenda hinya wa kuruta thank you ucio ni muheshimiwa Nogari uria urarugama gite kia women rep guku Kiambu County na nijue ni mukumuririkana na niturutete wira muingi muno nake no riu mbere yo ndirenda gucoka mwena uria ungi my sister Jambo Zuri uhoro waku mwega fiu we witagwo yetagwo Sera Wanjiru kuma njiarĩirwo Korogoco Sera Wanjiru ni uri woka guku ringi asa nduri woka guku ringi uretha u ndiretha mami wanyu wetagwo atia etagwo Iva wa Mbui muranĩirwo atia twari anini riu twatigirwo na baba witũ baba wanyu wetagwo atia etagwo Elijah Bitiru kuma Laikipia Ng'arua Thufiri riu re mamu wanyu mahikanitie maikaraga kura gugwitwo ku Korogoco mamu wanyu wetagwo atia Iva wa Mbui we niwe wetagwo sorry Sera Wanjiru riu re mwatigirwo nau twatigirwo na sister yakwa etagwo Grace Wangeci miaka iyo ya mwaka uriku ndingimenya riria twatigirwo twari wanini we guciarwo we wari ndi wa 1997 all right tuna mundu ugwitwo Sera Wanjiru kuhuma kuria itura ria Korogoco na matigitwo na Grace Wangeci ni mamu wao witagwo Iva wa Mbui mahikanitie na Elijah Bitiru kuma kura Laikipia kuria gutagwo Ng'arua na riu eguku aretha mami wao niwe witagwo Iva wa Mbui ni athire na mwana no mwe ndigwa atathire na mwana koguo we guciarwo Wanjira ni kindu 1997 na ugitigwo ni wathiete thukuru ndiwe kanda thiete thukuru koguo no 90 kindu ngiri uguo ucio nge niwe munene kana niwe munini koguo gwiciria we wakiri kindu ta miaka 10 uguo ndwagithiete thukuru mamu wanyu riu ni mwe kuroimite aumite mwena wa Kirinyaga kundu gwitagwo atia nderagwo ni cucu ungi handu Kirinyaga kia Ngwaci gatagati kia Ngwaci na Gibirigwe turaria uhoro wegi mutumia witagwo Iva wa Mbui wahikitio ni Elijah Bitiru ni maikaraga kuria Korogoco ni maciarire mwana wi haha no wa 1997 ugwitwo Sera Wanjiru na ni haria kange getagwo Grace Wangeci na riu aya riu ni manenehete riu githe nduri munene riu ni wagire mucie kana ni riu ni mutumia na eguku niwe aretha Iva wa Mbui kuma kuria Kirinyaga mwena kuria either kia Ngwaci kana Kibirigwe muciana ciaku cie guku gwa Kameme kai kwa muingi mundu gwitwo Iva wa Mbui moikaraga Korogoco na wahikitio ni mundu gwitwo Elijah Bitiru we niwe turetha tuthie mwena uria ungi chalo mundu gwitwo Sera wa Mbui arie na mami wao ndina warerie mamu wanyu mundu gwitwo Sera
umwira we guku o introduce umwira we witagwo Sera Wanjiru na uretha we mami witu Iva Wambui mwakitio ni Elijah Bitiro na ni watutigire na kana getagwo Wangaci na waimite Kirinyaga uguo. Mam, niĩ njĩtagwo Sera Wanjiru ũrĩa watigire tũrĩ anini, njũkĩte gũkũ kwa njanjo gũgũcaria, watũtigire tũrĩ anini na thaa ici tũrĩ anene, no nĩtũrabatara ũteithio waku mami, to kuma rĩrĩa watũtigire na baba witũ nĩacokire akĩhurũka mwaka wa 2010 na tũkũrĩte na thĩna mũnene, na nĩkĩo tũragũcaria. Twĩna sister yakwa na sister yakwa harĩa arĩ no kũrĩra ararĩra akiugaga wathire kũ. Nĩtũragũbatara mũno mami, nĩtũragũbatara mũno. Mwĩre ũrĩa we mami Iva Wambui. We mami Iva Wambui waikĩtio nĩ Elijah Bitiro, nĩ mwana waku Sera Wanjiru na watũtigire tũrĩ erĩ mwena wa Korogoco na njiguaga waikaraga handũ hetagwo haina Njoroge. Right, gwiciria mundu gwitwo Iva Wambui na watoigua na ciana cikire gũkũ agĩkorwo nĩ mwaigua horo ũcio nyende mũingĩre thĩinĩ wa Facebook Nyari original nĩ harĩ namba ĩ hau ũnyandĩkĩre message tũgũcoka twaranĩrie na inyuĩ. All right, mundu gwitwo Sera githĩ ndũĩ Ngai nĩekaga maũndũ manene? Nĩguo. Ũkwĩra ũngĩra Ngai atĩa? Ingĩra Ngai tondũ nĩ ndũire ndĩmũhoete mami onekane na ihenya. Tondũ icio na harĩa tũrĩ tũtikaraga na thayũ. Tondũ ndagĩka ĩno sister yakwa nĩ atigĩte na mwana wake no ũndũ wa mũtũrĩra akehitha. All right, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sera Wanjiru gũkũ kuma itũra rĩa Korogoco. Na tũkuo wĩikaraga? Njikaraga mwena wa Dandora thaa ici. Mwena wa Dandora. Mũndũ gwĩtwo Iva Wambui, please ũka. Akorwo nĩ kũhĩtania mũhĩtanie na Elijah Bitiro na Bitiro nĩ akuire ũka rĩu muonane na ciana ciaku. All right. Aya, mũndũ gwĩtwo Mhesh Joera, mũndũ gwĩtwo Sera. Tondũ ithaa rĩitũ rĩthiĩte mũno. Haya, rĩu rĩ waiga aimĩte thũbiri kũ? Aumĩte narua hau thũbiri cukuru-inĩ wa cukuru. Ucio rĩu nĩ baba wanyu? Baba wanyu. All right, sawa. Mũndũ ũrĩa tũretha ti mũndũ wa thũbiri, tũretha mũndũ wa kuuma kũrĩa Kĩrĩnyaga kĩa Ngwacĩ. All right, asante sana. Ndĩrenda twambĩrĩrie kũheana ing'otore mũndũ gwĩtwo Helen Wangari Mũrĩithi. Helen Wangari Mũrĩithi ekũina ũguo gĩtoero araina. Helen Wangari Mũrĩithi. Helen ndoe thimũ na rĩu we nĩwe rĩu ũraingĩra rĩu na mbeca. Helen we mwega? Ũhoro waku? We mwena ũrĩkũ? Kuhĩrĩria thimũ tafadhali. Atĩ we mwena kũ? Shaka. Kaĩ ũkũroire tondũ kũu nĩ ta kwĩna network rĩu rĩ. He handũ ũkũgeretie mbeca gwĩkĩra thĩinĩ wa pay bill 57 maita veo maingĩ rĩu rĩ niĩ ndĩrenda gũkũmakia. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Rĩu thimũ yaku limit nĩwe mbia ĩihũraga M-Pesa na mbia cigana kũihũra biũ ĩtarĩ mbeca ingĩ ingĩingĩra? Ĩingĩra 300,000. Tũrenda rĩu kũihũria thimũ yaku ũndũ ĩtangĩingĩra onakĩ. Ĩna mbia ingĩ? Rĩu ũkwenda wa mbere rĩ he mbeca iraingĩra 150 ngiri 150 icio ingĩ wambe ũrute kana wĩkĩre mshwari-inĩ nĩguo ici ingĩ cingĩre nĩguo. Ngai akũrathime na gwĩke wega mwana witũ mai na ũgũre gathimũ kangĩ rĩu karahota kwaria wega
ni akigure gathimu na ari kega icio ni ekuhota okay ucio riu muturire wake no amba wacenjia gacaruni gake ni gigukorwo gagicenjia riu ndira we gutuma thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 575759 account name wandike Demwa K amount wikira igana rimwe maundu maku maikara mechonjo 575759 riu macio acio mena andu megwitwo angi aiganona aria ngugweta haha mundu gwitwo John Kareithi mundu gwitwo Rafael Mukuha he mundu ungi uretwo Anthony Wamboro he mundu ungi uretwo Anastasia Wanjiko acio o mundu ciringi 300 twatigia andu angi maiganona eri no ngi wa muico wa ciringi 500 cheza kama wewe tucoke mwena uria maitu we mwega ni kwega piu uhoro waku ni mwega piu hana atia tire na uru utoire kukuma tweregaine ndoira mucie wajirie mucie ku Dafifi na Ivasha ni orakinyirio wega na nikio rakigia na wasiwasi ndai na wasiwasi tondũ amenya turokire kuragia na jamu nkwari na jamu nene muno na Dafifi gutikoragwo na nyamu teyo na Dafifi gutikoragwo na ndeto teyo uramaka ndiramaka no ni turagikinyirio wega riu ri kuhana atia gutire na uru we ni we witagwo Maria wa Boy kuma ku Dafifi na Ivasha uyu nake no nake umwe nake ni mwari wa maitu riu ri nuo ni mwokite ntuokite mwethaga twethaga family cia mami witu family cia mamu wanyu etagwo atia Wairimu mamu wanyu imite ku tutimenyaga kuria umite nikio tumwethaga riu mamu wanyu ahurukiire ku Dafifi na muke muthika riu ri mwaiguaga ati mari na andu kuma ku tutiaigua kwao niku ona andu tutia moi twatigitwo twitwana no ni hari andu maritwa mwamenyaga hatiri asa we wetagwo Maria wa Boy aucio ngene uyu ni Wanjiru no mamu wanyu etagwo Wairimu agioka Dafifi no muimite ku riu tukirwo ri tweragwo ati maumite Tanzania hindi yo maikaraga na kuu magicoka makiuma kuu magiuka riu Kenya moka Kenya ri mena baba wanyu mena baba wanyu etagwo Kariuki riu moka mathire Dafifi mathie Dafifi ri nikuo makwiriire riu mugetigwo ithuĩ tugitigwo tukioyo ni baba munini tondu matiari na muciĩ ri riu mathire kwa baba munini niwe wamanyitire ogeni all right na Ngai niwe wituteithia tondu Ngai niwe uteithagia ki aria maramwita all right twina mundu gwitwo wa Boy Wanjiru methaga family ya mami wao mamu wao etagwo Wairimu baba wao etagwo Kariuki mahurukiire Dafifi no gutuikaga ni moimite Tanzania ni moimite Tanzania nikuo maikaraga Tanzania gwatuikire ati nikuo gwathire mateikara kuma gwituika andu macoke kwao riu macoka Kenya ri riu tondu matiakiri na wikaro ri itimagiethe baba agiethe mundu wao nake riu baba ucio munini ri aikaraga Dafifi hindi yo yetagwo Dafithi riu gicoka gugitwo Dafifi riu gwathamwo kwaumwo riu kuu Dafithi ri andu magiuka kuu gwitagwo Dafifi riu o mokire magikora riu kuu Dafifi all right chanda ndenda guthie mwena uria ungi na ndenda gukuririkania ati ungiingira gwatatu atatu thaa ici hanani namba ciaku cia munyaka 3 na cia 3 maundu maku megukorwo me chonjo tondu ukuigirira gatagati ga ciringi 10 nginya 1,000 na kiria ukuigirira ikahurwo maita 300 ugaikara wi mundu wi chonjo no ikahurwo maita 10,000 ugakorwo wi very
ugukorwo wi mundu wi chonjo na umuthe ni gugukorwo kwina rucini gugakorwo na jackpot ya ciringi 300. Aya message no ndiraciona no murathi na mbere na kunyandikira uhoro ngai amurathime na mwike wega. Namba cia Farmhold Ventures nguririkania cia mwico niguo muthio wone broti kuria gundu gugwitwo matu ni 0704 000 333 0704 000 333. Ngicoka mwena uri ongi riu toro ndiroka kwamba kuhe andu eri acio megutigarite tutigie umwe wa 500. Ndira gukuririkania waigana ria kurikire thiini wa M-Pesa paybill number 575759 account name andika letter K demo K amount wikira igana rimwe oro rathi na mbere na gwikira maita maingĩ noguo mieke yaku rathi na mbere na kuongerereka 575759 account name andika ritwa K demo K amount wikire igana rimwe tu maundu maku maikare mechonjo ndiroka kuhe andu eri aya makiuma tuhe ciangi. All right riu ri mundu wa dafifi riu koguo ndori undu riu mwendaga gwetha andu a baba wanyu ni mumoy acio nuko mwagithire mami wanyu mami witu nio tutoi na no mwenda kumamenya na ni turenda kumamenya to ni harakinyire handu no na riu ciana citu ni inenehete ina nu amenya riu mama wa mundu ri inona kaingi ni hoyagwo irua riu tutimenyaga kana aria baba ni aracitie na guku tutiui riu na ithu tutingimenya no mangituhe uhoro riu nikio turametha riu ri ndenda we urore haria kamera we umere we witagwo Wairimu no witagwo Wambui wa Wairimu maikaraga Tanzania gugithuka magiuka ndafifi ni makuire muretha andu ao augo riu ndugike uguo turetha family cia mami Wairimu tondu onokorwo Wairimu ni makuire ithwe ciana twi muoyo na riu family yo ya mami ni turamenya gutingiaga aria matigarite riu ni turamahoya mekuria mari mearie tondu ni turamafatara. All right sawa mundu ugwitwo muhesh nyumira na andu aya oro riu undehere andu aciangi aya very right tuthite ro wega na riu andu acio ndenda moke niguo tuthie ikereka riu ringi riu ndenda ogukuhe namba riu iria ugwika tondu riu turenda riu kuhe andu acio eri riu acio matigarite 300 tutigio umwe wa 500. Igira thiini wa M-Pesa paybill number 575759 account name wandike letter K amount wikira igana rimwe 575759 account name ikira demo K amount wikira igana rimwe turoka kuhe andu eri acio a ciringi 300 turiki tutigio umwe wa ciringi 500 kai itoko niwe. Haya ndeta kuhe pole family ya mayanko ogwitwo Gituro ndamenyithio oro riu mundu ogwitwo Wambui wa Gituro ni my cousin ni arahurukire muthenya wa ira ndamenyithio ni brother yake Pastor Mureithi wa the Act Church ndanyita message yo oro riu koguo family yothe ya Gituro wa Jojo kuria Magumu poleni sana ni tondu wa ndeto na andu othe mamenye riu Wambui ni ahurukite Wambui wa Gituro that is my cousin na ni ndeto na ni yake nginyiriro haha na ndakiumiriria koguo poleni sana akina Mureithi. All right yeah muriega ohoro wanyu muhana atia Tire na uru. Wewe witagwo atia muthe? Ni njitagwo John Wainaina kuma ku? Kuma Kagui. Mwena wa Kamahindu. One. Uyu nake muka nake nu? Uyu ule. Na kasimi yakwa. Nake etagwo atia? Nani njitagwo Muthoni. Wa Wacira. Iyo kuma Kagui.
Rĩu rĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩte rĩ nĩ kũrĩ andũ anyu morire. One ta rĩu no ũmenye rĩu no ũgwetere nũ worĩte wanyu. No ngũgwetere etagwo Wairimũ na aciarĩtwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Wanjirũ na Wanjirũ rĩ atũraga Mambatha na moyanĩte na mũndũ wetagwo Robert. Rĩu rĩrĩa magĩthire rĩ niĩ nĩ ahingũrithĩtie cukuru kũu Changamwe no ndingĩahotire gũikara na mami. Nĩ ahũraga kaingĩ tondũ arĩ wa kwenda njohi mũno mami ũrĩa ũnjiarĩte. Na rĩu rĩrĩa aciarĩte kana kau rĩ nĩ ndamũragia kũrĩa gathiĩte getagwo Wairimũ. Akanjĩra atĩrĩrĩ ndige kũmũria. Rĩu icio ngwĩciria rĩu nĩ ndeto cia mĩaka o mĩingĩ no rĩu rĩ ndona Ngai no amũmenyereire wega. Kaguĩ kwanyu no kwega nĩ kurĩte. Nĩ kurĩte. Rĩu andũ acio rĩ rĩu andũ acio nĩ manenehire. Wairimũ wanyu rĩu nĩ akĩnehire na gĩciara ciana no unfortunately anyway tũgũkĩmenya nĩ atĩa. Rĩu rĩ no nyende mũmenyane na andũ acio nĩguo mamenye atĩrĩrĩ rĩu ona mangĩtua kũũria kĩũria rĩ nĩ mama wa mũndũ nĩwe ũragio kĩũria. It is true. Ta rĩu ona matiũĩ kana nĩ aracĩirio. Rĩu nĩwe ndĩrenda kũũria nĩ aracĩirio. Ndaracĩirio. That is it. Tondũ rĩu ciana aya nĩ maciarwo nĩ manenehire nao makĩgĩa ciana. Rĩu mangĩcoka marĩe rũracio na nyina ndaracĩirio githĩ ndũkuona ti hega my cousin. Tihega. Nona katahega kweli. Githĩ ndũkuona no cimarĩe. Nĩ ndũĩ ũguo. We nĩ ireaga andũ. Nĩguo. Tihega. Gĩtowero ndĩrenda gũndehere andũ mena hau nĩguo tũrĩkie wenda tũrũgame na ndakena mũno nĩ kũmuona no Kaguĩ nĩ ngũka. Ndĩrenda tũrũgame nĩguo tũgĩe na nafasi. Kaguĩ nĩ kũrĩ gĩthĩi kĩa mahũa kĩrĩa kĩa macani. Nĩ ndĩũka tũmenye nĩ atĩa. Haya we ũratwĩrorera rĩu ndĩrenda rĩu gũkũheana o ing'otore. Haya andũ erĩ mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Mũkami na mũndũ ũgwĩtwo Paul Wainaina acio nĩ aciringi 300 ũcio nĩ twahinga wĩra wa ciringi 300 twatigia mũndũ ũmwe wa ciringi 500. Ndĩrenda woe thimũ yaku ũingĩra harĩa halipa na M-Pesa paybill number 575759 account name andĩka Ndemwa K amount wĩkĩra igana. Reke ngũcokerere paybill number 575759. Akorwo nĩ ũkũgeretie geria, akorwo ndũkũgeretie rĩrĩ nĩ ihinda rĩega 575759. All right. Nĩ ũrĩra tũcokerwo hau thutha no Ngai no witũ no mwega. Nengeranĩria maikoroboni ĩno. Rĩu rĩ aya moka mũrĩega aya rĩu maingĩra na wetamba ũnjĩre ka manengere kawatu wewe mũkũrinũ wa biũ. Asa. Nyamũ nĩ ĩraria. Nĩ ĩraria. Sawa. Aya o no gĩtambaya. Mũrĩ erĩ nũ mũkũrũ. Nĩwe oya maikoroboni na ũgarire kemenyithire nĩ megũkũgia. Aya werĩ we nĩ mũkũrũ. Nĩ mũkũrũ. Mamu wanyu etagwo atĩa? Wairimũ. Na mwaciarĩtwo mũrĩigana? Twaciarĩtwo tũrĩ atatũ. Coka mwena ũyũ. Mwaciarĩtwo mũrĩ atatũ? Nĩ harĩ na mwanake ũmwe. Rĩu Wairimũ atwanjĩraga gwathire atĩa? Nĩ kũrwara marwarire magĩkua mweri ũmwe. Na rĩu ũhoro ũcio ũgĩthira. Rĩu ngoro yanyu yendaga mũmenye tũmamenye andũ acio aitũ. He kaũndũ ũkũnjĩra ũkanjĩra rĩu he kĩũria ũngĩenda kũũria. Ũndaga kũmenya atĩa? Nyendaga kũmenya
nĩ ũndũ wa oguo rĩu hau tũkinyĩte rĩ twĩna ciana na nĩ ihikĩte rĩu nona tũtingĩmenya kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kana mami arĩ mũgũre kana ndarĩ mũgũre tondũ ta rĩu ciana citũ ingĩenda kũrehe indo rĩ nĩ tũtingĩoya mũtingĩoya tondũ ona ithuĩ rĩ tũtitwarĩte tũragĩtwara koguo no wende kũmenya mama wanyu mama witũ nĩ tũrenda kũmenya tata rĩu nĩguo matũhe mwerekeo wa mũtũrĩre rĩu rĩ he mũthuri ingĩenda tũrie no rĩu nĩ mũhoyaga Ngai tũkinyĩte nĩ Ngai rĩu ciugo ciũria ũcio mũthuri wĩ mwega we wĩtagwo John Wainaina we nĩ ũĩ mũtumia wĩtagwo Wairimũ wega mũno no harĩ we nĩ cũcũ rĩu kĩrĩa mũgwĩka rĩ koguo Wairimũ nĩ ũmũĩ rĩu rĩ he ciana icio he andũ gũkũnyitithania na ũmũthĩ ngari reke andũ acio meke atĩ mũndũ gwĩtwo tagwo atĩa Wambũi ũrĩa nĩ Wanjirũ rĩu rĩ Wanjirũ nũkũ arĩ ũ arĩ mami alright mũnjiari koguo Wanjirũ atuĩtwo mami wanyu one rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo no gwĩtagwo atĩa Wambũi na Wanjirũ rĩu mũthenya ũrĩa ndamwĩraga rĩ ũrĩa twahoire rĩ mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya nĩ mekũmũtarĩria rĩu ũngĩmwĩta ũ angĩgwĩta atĩa rĩu we ũngĩmwĩta ũ ũngĩgĩtwo mama rĩu we mũngĩta mũthuri ũkĩ rĩu nĩ ũkũmũria twakĩrĩkia ũhoro ũcio atarĩ ũmũthĩ ngwendaga tũrĩkie ũhoro ũcio na he ũndũ mũrahana na tũmanio rĩu twarĩ hagi mama wake rora mwana ũcio kũria getagwo atĩa ono Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra na ciana ici ndaciarire mũthenya ũmwe Ngai no akaringa kĩama kĩa magegania rĩu ndĩrenda ũmerĩre haha mamu wao nĩ agũrĩtwo kana ndagũrĩtwo aca koguo matikagerie kũrũma kĩndũ matokĩte alright ciana no Ngai nĩngera kĩrĩa microphone ĩyo koguo matikagerie gwĩka atĩa ndĩrenda ũmere mamu wao ndagũrĩtwo mũtikagerie kũrĩa kĩndũ pole ndĩrenda hagi mwana ũcio rĩu ndigwona ta mekũrĩra na rĩu gĩtũngũrũ nĩ gĩoka ndikanĩ Dan Wainaina warehe gĩtũngũrũ ũcio nĩwe anko waku ĩno nĩ mĩaka mĩingĩ we mĩaka mĩingĩ no Ngai nĩ aringa kĩama thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo na ndĩrenda tume oro rĩu no mũndũ gwĩtwo Gĩtoero egũthiĩ kũrĩa Keno ũhiki egũkorwo chonjo ũcio nĩ MC Gĩtoero na nĩ ũgwĩkĩra kagoti ka ũgũthiĩ na burana ĩyo alright Ngai witũ aromũra nĩ tũgũthiĩ kwarangĩria na hau thutha nĩ ndona maithori nĩ moima no ngĩona mũthuri akĩrĩra rĩ wĩna ngacibũ reke ngũhe ngũhe ngacibũ ĩno nĩ njerũ haya no ũcio ũngĩ na ngacibũ tanda na ngacibũ ndũngĩthũra njanjo mũnengererie haya ithuĩ nĩ twarĩkia tũkuma ũguo na Chalo na crew yaku yothe asanteni sana mũndũ gwĩtwo Muthoni mũndũ gwĩtwo Gĩtoero mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Ngari thank you so much nĩ tondũ wa wendo wanyu rĩu ndĩrenda niĩ kuma na niĩ ngotore cianyu